Kaya atiriri ni atia guthiaga atia hihi. Aya ngunyitugeni ororingina nigetha tukorwo tukiingira thiini wa ndereti na muthenya umuthi tugukorwo tukimurika ciĩgie nginya ngucanio iria ikoretwo kuo thiini wa gicigo gia gatagati ka bururi thiini wa county gukorwo ningi gutire na woiguano munene uhoro wigie county kugucaniria indo cia muingi kana uhoro wigie tongoria county gukorwo ina ngucanio na indo cia muingi ringi county kenda kuhimbiria ciothe ringi atongoria matiganite makiregana na county macio nimo tugukorwo tukiamba gugithingatithia o undu umwe na report ya controller wa budget iri igatiriri ati ma county iraria kuria kap yani uriigwa mundu kuria muriri uria okay uguo tukwaria na FCS aria marigite gukinya thiini wa studio. No mbere nene nĩ ngũkũnengereria mbeca ciringi ngiri magana matatu. Ciringi ngiri magana matatu nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ya 1371 account name wandĩke ndemwa K wĩkĩre 99 nĩguo wĩhotanĩre ciringi ngiri magana matatu. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa pay bill number ya 137171 account name wandike ndemwa K 99 nigetha wihotanire ngiri magana matatu kana ngiri igana rimwe tugetha muhotani thiini wa ikereka riri wahota ukorwo ni ukorwo wi muhotani witu koguo ndugakue ngoro igeria ni tondu utari ngwiraga ni muigire ndirenda gukuririkania horo bigie kugacirithia uturo wa mwana kana rucio rwitu na njira ya kwandikithia mwana waku kuri Span Institute of Technology kuria ngimugarura muturire na njira ya kumwandikithia college ino ni tondu Span Institute of Technology ni college ya kiriu iri mwena wa Murang'a County haria Keno kungethanira na Golden Palm Hotel. Mwana athomithagio to kuhituka tukigeranio no ni aheagwo technical skills iria ikorwo ikimuhotithia gukorwo akirugamia muturire-ini wake. Mena kothi itiganite ata ya biashara niyo business engineering, accounting, fashion and design, kothi cia moko ta ya uciniriri, mena kothi ya utumi wa nguo, mena kothi ya uthondeki wa ngari na thitima gatagati ga kothi ingi nyingi. Rutanio ni ahitukie rungu rwa igeranio cia NEC na intake ni ragithie na mbere. Mena hostel cia anake na cia iretu gwa gukoma thina na arutwo wanegera murutwo wa gukothi gukiria miaka 3 kana kaira ka miaka 3 akaheo kothi ya driving hatari na marihi. Mehare Keno town hakuhi na Golden Palm Hotel na ni undu horo makiri no makinyira na njira ya namba ciao cia thimu nigetha mukiaranirie ni kuhitukira njira ya 0708 734 848 ni 0708 734 848 kana kuhitukira www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Aranirie na muthenya wa umuthi ukorwo ukie mwana waku githomo kiria gikumuteithia kothi iria arirugamirira nayo. Reke twambe tunengerane mbeca kuhitukira M-Pesa pay bill number 137171 account name wandike ndemwa K wikire 99 na tugithi na mbere na gucaria ni 99 uhotanire ngiri magana matatu kana ngiri igana rimwe. Reke nyambe ngunyitire kana go introduce again iria ndina uthini wa studio na nigetha tuona muhotani immediately tuko tukinegira na mbeca. Twina muheshimiwa Peter Mburu kuma kuria mwena wa Kameme no MCA wa itura riu ria kuria Kameme ni tugukorwo tukiandiria meri matatu actually cigie Kiambu ciothe ni agucithiria ni tondu ni mutongoria Kiambu. Tuna muheshimiwa Edwin Wairago kuma kuria gwaitanga Murang'a haria gitugi twaria cia Murang'a ciothe ni agukorwo no hoti wa gukorwo agicithirania ni tondu ni ingiraga na gaikara thiini wa bunge ya kuria county ya Murang'a. Ndonia andu a Murang'a niyo gine mararehire itonga hakuhi niguo guthiaga maita maingĩ no nginya warehe itonga hakuhi thiini wa utongoria. Karibuni sana. Asante. Na nindakena ni kumwona ngucianiria mbere gucemania thiini wa mwaka thiini wa studio koguo no nyambe ngunengererie kanya nigetha kuhiturukikira kamera ĩrĩa geithie mwiroreri wa Kameme na Kiambu yothe naguo. Thengiũ muno Maina, nĩ ngwenda kurehe ngeithi ciakwa kuri aikari othe a Kameme. Maina Kameme ĩkũrĩa Thika Town constituency na ndiganagĩrwo kuga Kameme nĩyo wodi ĩrĩa nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Maina wodi ĩrĩa aikia a kura ngiri 55,315 nĩyo wodi ĩrĩa andũ acio makorirwo makihe wĩra. Ndehe ngeithi ciakwa
na uguo iga nĩ rita rĩa mbere mwaka ũyũ gũkorwo tukionana thĩinĩ wa studio no na tondu mwaka ndukire urakora muno ri andu akwa kuria Kameno ngaki mawi happy new year no korwo no tugithiangite matuko maingi na ngamera turi okuo tuko chonjo kabisa wira no turathi na mbere kuruta kabisa. Asante sana Maina. Ni tukumurika actually cia wira ni tondu kwina maybe miroga mwitiganite andu muroiga ati andu ni tamathire gukoma ni twakinya habira tukora ni tukora nginya mitrateria mwina yo no mwaka uyu kuri andu aria makorirwo makimuthura niguo Maina. Mheshimiwa Edwin, yes kuria Murang'a kwero atia gitugi kuria gitutie na uru kuno wira wina kangata na ithwe na MC wa gituge nyambe njire andu a gituge mere Jesu ni mwathani no atohonoketie tondu no ngiatuge uguo tondu uguo niguo twitikite niguo ni nyumburaga Jesu ona kundu athi kundu guothe no ngianyumbire ucio tondu ahonokirie njoke ngeithie andu a gituge na Murang'a yothe mumakiria kura gwitu gitu kura maunire bata kana njageire ngoro ngimatongoria ta MC wao na njoke ndimere ni thengi ni tondu wa thiku ithatu tukoretwo ku tukiana basari na muno makiria ni ngucokia ngatho ni arutani othe a macukuru macio ma day schools kwa ndahena basari macukuru 12 ona andu kiumbe na ningi njoke ngeithie muno makiria timu yakwa nduta nawe tagwo timu Iragu tongoretwo ni bwana Kayu PA na Wasiko na Emma na aria othe twena muthenya wa ira na iyo tukiana basari nguga ati wira no ngiaturute ngai ari mbere itu ona ningi njoke giatungatiri othe twaragia nao ni tondu atungatiri manyitagirira muno nigetha hote kuruta wira uria wikora thiini wa gituge matongoretwo ni mutungatiri cheche amani ko kura gituge ganite maita mere gituge hapa na gituge roa nacio othe ni manyitagirira mutungate to mutungatiri mogo na aria angi na Bishop kama acio othe ni manyita kura rugongo kwa Pastor Alice ndu manyitagirira nigetha hote gutungata thiini wa gituge. Asante. Thank you. No wega muno makiria na ni twakena ni gugiuka na nigetha tukorwo tugikiaraniria na tukwambirira cia ngatheti nigetha ndikero ni nie ndauka ndegero ati atu TV na be maundu niki aroria muheshimiwa niguo thiini wa ngatheti no ya Daily ni actually ina maundu merigi na tukorwo tukirora ya Daily ni na tondu maramuhutia muno makiria ino imwe yahutia Kiambu kuria umite kana ndiga 10 na kina kana oko ndiahitia karario horo wigi mugunda wa ika 75 niguo kuria Kiambu wa kuria wandu golf club ni tondu ru muingi ni urenda mugunda ucio utarisi etana renewal manengerwo gicunje kia mugunda nigetha makorwo magiakirwo indo iria cikumateithia gwicia migunda ni anyihire Kiambu migunda ni menyihu no riu marera governor ndukageria kurenew mugunda ucio utatunengerete gicunje kia mugunda nundu na kwina kiheri kia bunge haha matogorete ni Senator Karuga Thang'wa mubunge waku RC Eng'ang'a na Njuguna Kanjiko na John Kiragwa kuria ni Muru maroiga asa andu acio ni manengerwo ni mariniwe rorisi o uria yatari ndetu no ri ni nyumiwe na ikarite atia thengi muno Maina ndetu ino ni ndimiwe muno tondu ni gukorwo ngithuritwo thiini wa kaunti ya Kiambu na ndakena muno tondu ona ngathiti ni raiga muingi ni urenda kuneo ti atongoria marenda kuneo ni muingi na gutire kindu gia fatata ithwe ta atongoria tungikorwo turi andu a kuigua uria muingi urenda muingi niguo wene mugunda uyu na Maina reke ngwire reke tukaragia ma tondu we ndukire mugeni na Kiambu Kiambu taoni uria hahana thaici Maina ungithie wethe handu ugwakira atumia aria marutaga wira wa thoko ndungiona Maina tathi haria kirigiti ukihura roundabout atumia acio the me hau makite ibanda huguru-ini cia bara Maina tathi kuria gwitu Kiambu haria taoni haria uguo county government ya Kiambu iroire mugunda wa poster na niho turaka bus park thaici Maina koguo ngirora dynamics ya Kiambu taoni uri ihana ri tutiraiga golf ni njuru no ure turaiganirire Maina matire karekie gicunji kiigana no guo kia mugunda nigo gikorwo gigiteithia muingi na tithu turaiga ni muingi guo wenyewe uraiga no uria nie ngwira governor Kimani wa Matangi murata wakwa muno tathikiriria uria muingi uraiga ndona governor ri
ina fix niguo tungimita niguo ni tondu hena gicunje kia atongoria athure niguo matarenda mugunda uyu huti niguo hena muingi uri urauga ndukagerie oraiko wi governor ugika ni korwo ndi governor muthenya wa muthi Maina ona ndingiciria keri ingithikiriria uria muingi uranjira twambe tuiguithanie Maina muingi uyu niguo utuheaga wira na utuheaga wira niguo tuthie tumarutire wira kuringana na uria turona kwagirire koguo atongoria no party ya muingi reke njuge uguo no uria mena vested interest ciao na Maina ngwenda njuge wega tutiraiga golf ni njuru no kunjira mugunda eka 72 thiini wa county Kiambu gatagati haria twina headquarters citu tutire na thoko Maina ungithie haria Kiambu one haria turakire stage ni ga space kanini muno tukakiuria atiriri andu aitu ona tugithakaga golf ri mama mboga ri ekwenderia ku no ririkane ino ni thirikari ya bottom up tulisema hii ni serikali ya mama mboga serikali ya watu wa boda boda twagitia mugunda twakire andu aria matuheire wira ri mahitia magiukira ku koguo governor ndakaigwe ke ina fix tondu tugathie kwi muingi kuhoya kura tutigathie kuri atongoria koguo governor arugame na muingi uri urenda ni golf ya mama mboga ni ya space golf ya mama mboga ni ya space ya kwendia hatiri ndongi aya ndugu tumesibe wairagu yes ndiretiro ndimegirie na bitika na gucanio na ndugamo ikoretwo thini wa central ni tondu akore ndo ni taturathukirwo kidogo ni maundu megie gucanio na ogatheti no ngekritika mbere karuga who is fooling whom ni tondu wa ndugamo ya siasa iria ikoretwo gatagati ka atongoria na ni kuroneka utongoria wa kirima tito no igwa taru Kiambu turari horo yi utongoria wa national government urakararania na county na Wanjiku na ni gukuritwo kwina maundu mahana uguo muno thiini wa kirima niki kiuru na inyu atongoria nie nguga atiriri utongoria andu aingi ni makona no utongoria wa kwenda na kira uingora utongoria wa kwenda thiini waku ri ndigwiciria ni ukuhota guteithia Wanjiku kuringana na agwathirio kamutungatire tondu twatongorwo ni nda citu ucio niguo thina hau niho thina urambiriria toguo mweshimwa mwenzangu gwa thirikari no ya bottom up na thirikari no yenda kura mundu iri kura Wanjiku ura boda boda wi kuria thi mama boga na mundu uri ungi kuria thi no ri twakinya handu hangi utongoria kuga atiriri ni turenda atiriri wona kanyamu thaa ici urenda kuona nyingi makiria ndamba kwamba kuiganira na thina ucio twinaguo muingi muthini wa Mount Kenya na ni ngoda kwaria cia Murang'a gwitu tondu hau niho ndikire wega biu na ngienda kuga horo wa Murang'a ni atiriri Murang'a ni kuikaine ni kwagi ni oguo kwiragwo ni Waitonga it is true ne magai na tuhete indo tondu ni kuri kahua ni kuri macani na kuu ningi Murang'a ni twina ukio no wira tuna kangata ithu iguo niguo kwigithia gwitu Murang'a na kiria kiho ni atiriri utongoria wa kirima ri kiria kirehani atiriri ni uhoro wa mwiyendo na kuona tondu umuthi ni watongoria tuwe for example ni watu wikirathi umuthi niwe prefect umuthi watu we prefect wa kirathi kiu ri tondu ni kiahetũkwo wega ugeciria ati riu ni ugwitia gite kia riri gia captain wa thukuru uguo gutingihotekeka reke miaka ino mundu enayo haha ri kitombe turute wira uhoro wa siasa cia kuga ati no gutuika munene no utagutuika munene ri kahinda gaka tiga kinyu reke twambe turutire Wanjiku wira kana mundu ni MCA wa gituge ni gite giako kia MCA wa gituge tikio kia MP wa mathioya aca ni gite giakwa ni gituge wandi kuma kuria gwita gukiagararo kinya Ruiru mathioya ma muono na mathio ma muono gatakati-ini kauri hau niho wira wakwa wa kinyanie uguo ni kuga ati ni ngumireria matagite kia mumbunge ri ni ngumireria matagite kia governor ri ni ngumireria matagite kia deputy president kana kia president ri ni hau ni ndire na kondu wa Mount Kenya no mamenye atiriri witikite twa siasa njuru cia kwambia kuga no gatuika deputy president no gatuika governor 2032 kana 2027 tureka atiriri turahingura gacira gakwa kurutira andu wira na no itikomete cirioho riu maguka maingite twakarwo ugaga katikati yao iyo mugeciria muranda kubanga ati rigathi ume hauri na ukoga ringi no ko ni mwenzangu murata wako ucio wa kiharuri mugeciria ati uguo niguo uguthii aca henda mengihithe andu matahota kugurio mundu uyu ohoyaga Ngai thiini wa robi uri ni akugurio horo ucio urathie no haha ndukuga turuga atiri ni ng'ania ko Mount Kenya uguo twiragwo turi itonga muno makiria Murang'a
reke utonga witu tuhuthire utonga wa gatagati ka matu wega biu no utonga tuhuthire na njira kugatiriri miaka eno 5 twambe tutungatire andu 2027 ya kinya January-ini ri reke tuthire feine Wanjiku ti mukigu ni agakura na ngano na thawani na ni gukamenyekana atiriri ni waira gui ndui tugaga atiriri Muranga tugaga atiriri wira wiyari no ti kwaria muno ari tika kwaria muno ya reke ciiko cio ciari aricio we ikara thi hau ta waira gu ruta wira ndi uguo niguo ingiuga atiri mheshimiwa ni tondu kwina ndereti kure tugithie na mbere ya no twende kamana kagaitu koerere tataru uri andu magikorora maugi atiriri ithi uri turarora turenda mwana mburu athie gite kiu ki hau mbere na ni andu makigweta ni gwetiro kira andu tigai kugweta ni kuri na siasa ciragithie na mbere muno makiria na kuri mundu ngiuga atiri tau mheshimiwa waira gwokira ati tutionete wira munene urutitwo for 1 year riu na gutya tutikari horo wa siasa ri ati wira ni kwa kurutwo tutionete okiruteka sofa na siasa cirathi na mbere na ihana ati niguo Maina reke njugi atiriri otogwo mheshimiwa waira goiga twina gathina gicigo gia gatagati na thina uria twina guo munene ni gukorwo turikagia githurano twambitie kingi tukariganirwo atiriri Wanjiku atuhe contract ya miaka 5 na nui ni twiko tuhetwo ihinda ria gwika campaign mundu akeyendia uria arenda guthi gwikira Wanjiku ucio no thina uria munene onda dukoragwo Wanjiku ukoragwo ithui atongoria tondu ukuraga ni twarikia githurano kia MCA ni twambiriria siasa cia MCA ni twarikia githurano kia governor ni twambiriria siasa cia governor na hau niho tugwagira mathabu ngenda kuria atiriri Maina na tondu Kenya ikiri na icigo tofauti ri Rift Valley turaga kuigua horo ucio makiuga uyu no gututongoria niki twathi kuria Nyanza ri maraga gukorwo makiuga uyu no gututongoria niki twathi kuria Western ri maraga kuga uyu no gututongoria niki thina ucio ri twina guo haha gicigo gitu kia Mount Kenya na thina ucio nduri na ithui aikaria Mount Kenya ni atongoria aria twekire atia twathurire no tugwo mheshimiwa waiga ni wega riu tukurane ngano na thawani mundu urari uhoro wa siasa thaici ni mundu tutari nake raini imwe tondu thaici twagi uko tukiaria uhoro wake wa wira mundu roko kwari uhoro wa succession politics thaici ri ni mundu uratuteithia bao tondu twagi uko tukiaria atiriri ithui twita andu a Mount Kenya ri tuguteithika na njira iriku na Maina reke twirane matugi atiriri athondeki a katiba ri mathondekire thirikari igiri thirikari ya national government na ya county government na guthondeka thirikari icio ri mendaga kurehe utungata hakuhi heki he mwananchi no riu ure gukoretwo kuhana na no Mount Kenya tu peke yake uraigua MP makiugiriria governor MP makiugiriria MCA o Mount Kenya ni tondu ni ngithomaga magatheti na ngathikiriria mohoro muno ndiri ndaigua governor wa Garissa akihurana na MP ya Garissa ndiri ndaigua governor wa Bungoma akihurana na MP za Bungoma no woka guku gwitu gicigo gia gatagatiri ni kuraigua kwina kwina thigithigi icio ni gukorwo kwina andu twathuranirio hamwe nao wira wao mararehe competition between the national and the county government taruke buni ke kira dinabere turaigua kwina andu ingi muno mathuritwo thiini wa national level yes marenda gitikia governor very true na gukoneka na ke governor atuika riu haceke ni tondu riu ni ambie gukorwo gi compete na andu reke nyambe ndiri na muigire ni getha tuke gukorwo gitucokia ngiuria ko tuthie he muthuri bora baida na no ega reke tukorwo tukiaraniria muthenya umuthi tukiaraniria no tongoririo tukuhiririe muno makiria ni tondu thirikari cia matura kana county government MCs atwina umuthi niyo matukuhiririe muno makiria niyo matorokagira o rucini maundu mathuka na mangiaga gwika kaundu niyo tuhiuhaga kuga matiraruta wira riu niyo twira thiri wa studio ketwambaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya thini wa Twitter kana X ni Kameme TV Kenya thini wa Facebook kwa baira kiumo na tuakwaririe ni kwenda na no tugugitua cira tukiriro hau no wega ngulirikania ndi na mbeca tukinikirikire kari ni gukorwo nginengera na ciringi 300 na 1,100 njira ri hutho muno makire kwitukira paybill 137171 na kauti ni mwandike ndemwa K ikira 99 nigetha wihotanire ciringi 300 kana 1,100 kana bonathi ya 10,000 ni kwitukira paybill ya
7171 account name wadikede mwakei ikira shilingi 99 na nigetha nawe ni ukuri na kanya kega gakwihotanira shilingi 300 ngirigana rimwe kana bonus ya 10 muthe ni kwivarita Friday ni tukiambiriria ki weekend waya gukorwo ikiambiriria wina mbeca kana thendi oya no moyo itangigura ninguka na muhotani no itanathi ha muhashimo wairago reke tondu turikie na cigi Kiambu niguo ni tondu Kiambu ni kuratuka kwina ndugama no nene muno makiria gatagati ga atongoria aria mathuritwo niguo actually inyu muraro inyu enyewe kwa enyewe aitongoria a Kiambu atime na bara nene niguo gatagati ka muno makiria abunge na governor niki andu aya ni marorani Maina ndaigatiriri riria tugatuika kwira nama ni tugateithika ngugite hau gabere twathurire athondeki a katiba mathondekete thirikari igiri the county government and the national government county government ri yabitie he MCA igoka governor na igoka senator tondu senator wira wake ni wa oversight the county government tugoka national government niyo ina MPs na the executive na riria kwagia competition gatagati ga county government na national government hau niho thina uria twina guo Kiambu urakora andu ni mathire magithura governor uria twinake Ndagitari Kimani wa Matangi na ni njuga ndari anyikaire feini kwari na magavana mangi no ni gukorwo muingi ni mari na imani nake niwe maheire atuike governor miaka ino 5 so ugakora kwina andu mataiganeire na githurano na hau niho thina uria twinaguo urakora MP umuthi arenda gutuika governor handu ha MP arugame ataririe andu aria mamuthurire ithui twita national government twikite 1 2 3 4 wira wake no kuorota county government na kuorota governor ani ndihithaga riria mundu orota county government ona ni ajorotera handu hariko handu hau tondu ndutaga wira thini wa county government na twina governor muhoreri mwendi thayo na ndukaigwa governor acokeirie mundu wothe uramuruma njugi atiriri Maina riria mundu ararugama kuga county government ndiraruta wira ri kiatangiamba atwire national government ri irutite wira uriko na hau niho rakora andu makiuga twina bara ithu tutire na bara twinayo ithui ni kuruirira turarwirira wira witu wa county government na Maina njuge thirikari ciothe iheo gitio tondu na county government no thirikari otene ya national government ni ndita MCA ndungigora ngiuga MP ndarutite wira tondu nini ndiramuhe gitio ndungigora ngiuga president ndarutite wira tondu nini ndiramuhe gitio ngori atiriri niki MP egukira aige governor ndararuta wira aige MCAs matiraruta wira that competition ni urarehe thina uria muingi na Maina tuge atiriri ithui twita members of county assembly wira witu niguo wa oversight the county government members of national assembly wira wao ni oversight national government itongoretio ni president Maina tungiruta wira andu marute wira wao ri hatakiri kindu tungikiurania no atiriri mweshimo ira gutondu onia njeciretie kurugama tondu igwite atiriri ati fatani uko wina good terms na governor maundu maku ni magacira ni muhotaga kuma oversight ya gikoro mundu governor mutana no ahota ku oversight ka reke twambe tugie atiriri rengi ni kiuria kiu nikio gotho ni kiugo very tricky tondu ni njurorete gwitu Murang'a hari ndu mutwa karithio na governor witu kwa Ndagitari Kang'ata togire ithui tutiguthambia ngoci tuciena gikonja niguo twambe tumenye atiriri ona kwa tumite micini itu na mweshimo na gwithi tumite guku ri ndukorwo thekete hingo ciothe kuri hingo uriu na mundu cio mwena Kenya mutumia cio na kwa mwena mutumia ri ti ati hingo ciothe mukorwo mugite ni guthaka hingo ciothe no ndungikimwira umathie aca riu ni atiriri ni mwekwa nyumba yanyu ri mwambe mucire tondu taru Murang'a ni nyumba nini ugo ndigana Kenya na nyumba nini ciraga no tuku riu governor witu ri urekite ri ni ma MCA make nyitaga ketuge ni make togo mwici mauga ha tondu ithu twacagurwo turi kindu giki ireferia twikiirie governor ni wairago wagituge ikiirio na president uguo ni ndigamba kuking'ang'aine njugete Kang'ata rari muru kana ki kungihoteka reke njarie wega wake ni tondu wa riri
kure mundu kihia ngai no utahitagia na Jesu no utahitagia no ni na no nguhitirie no ri ongi no tifati ati gucire kaundu ati mundu waro mone mosquito karwage okoya nyundo kambia kumigutha na nyundo acha ni atiriri riu gwitu Murang'a ri ni tumobacaitaga tondu wira witu wa MCA wothe Kenya ngima wira witu ni kuhitukia mawatho guthondeka mawatho na kumahitukia andu mabatie kumenya uguo ni tufati wira witu ni kurugumirira andu representation wira witu ni cover oversight thini wa executive na kuria kungi gavana gutire watho gavana angihituke tondai watho tocio muhitukitio uguo mawatho mothe mara gavana kuthira appropriation akuthira mbeca nacio cia county cihitukagio ni ithuĩ MCA Kiambu Murang'a na kuria kungi uguo gutire maundu gavana angika matageire ki kuria county assembly riu igwado mari menya mundu wira wake ni uri kuri wame wira waku ni uri kuri ungikora kwaku mucie uri gutigira mutumia waku ni mabangire wira wega ri ungenegena unegenie ndu wira waku ni ukiiganira nigetha rucio ugie na thayo wakota gucaria mbeca ingi nigetha muthie na mbere riu gwitu Murang'a ni kuhiana ndungithi kang'ata gavana witu ni tumwitaga mucemanio ithuĩ turi MCA tukamwira gavana ni turabatara kindu mheshimiwa ni oroitaga kamukunji ni turagwita kamukunji tugie nawe na gavana mane gukokaga kabatige maundu mau manamo okay tukamwira gavana hatirathie ki tukehingira mbuka na keheri-ini tukagwa haha na hatie akagwa ndirekire o ndiciritio akagwa no ni ndona gacira kega tukarikanira tondu rongwingire mahitia mere matithondekaga riu ni okirakoga ni ndirogomete hanini ndio ona nyiri murogomete ki hanini tukarikanira atiriri tuteithia Wanjiku wa Murang'a na ugo mheshimiwa akugaga uhoro wa thikari nene na ni horo ama bwana Maina ndira kurakinya handu mundu akakumenya wira wake ni uriku ukenda gite kia mundu ucio ungi ugakoni ta mheshimiwa kuria Thika Kiambu apa fo eka wega ateithia Wanjiku wake nake mumbunge wake akagia na kaundu gataraumukania wega ageciria atiriri iwe weka uguo ni gite gia kwarenda gite gike ti kia mundu permanently we ni kandarathi hetwo ni muingi miaka igana miaka 5 miaka 5 yathira ona president Ruto ona ni watho muhete miaka igana 5 miaka 5 burigi ya huho ni nawe ni ukarogoma president ona yo ngienda tondu watho ni ugitikiretie tukagera kugatiriri ngirikiria hau thirikari ino ikwa national government na county government ri leke andu ma oversight ni mahene wira wao kikatiba haria mundu eteirwo no ndukari ngima yene aca ya kurora yo rora thondeka gwaku kwagire ni thondeke gituge gavana kiandaithie nigetha Murang'a yagire ithu turwadi 35 thini wa Murang'a wadi ya gituge yagire yakamaceria kuria kugia kiru yagira ri ona gavana ni muhuthu naguo ona wa MP ri ni muhuthu tondu riu andu tondu ni ndithi hure MP ndiramuria andu ndithi hure gavana ndiramuria andu toni Wanjiku aheire miaka 5 ya MCA tia gavana na tia MP na tia women rep ndaheirwo miaka 5 ya MCA aya thank you tuli hau na nwega gwiciria atongoria ni maukiunanira njung'wa niguo na nigetha gukege kuruke na bitika tacio turaigwa kuria kwanyu Kiambu niguo na tugithi na mbere na ndera kumumurika ni tondu wa mbeca cia niguo na idara mumurika reke yambe ndurikania ndina mbeca ciringi 300 na 100 ni kuhitukira M-Pesa paybill number 137171 account ni mwandikende mwakei ikira 99 niguo ngona 300 kana 100 kana bonus ya 10,000 andu marathi na mbere na gutumirwo ni njira huthu muno makiria paybill 137171 account ni mwandikende mwakei wekira ciringi 99 nigukuna 300 kana ukorwo ukihotania ciringi 100 kana bonus ya 10,000 ndenda tuthi haha he report ino ya Nyakang'o niguo controller wa budget niguo ni tondu ni mumurikitwo muno ndeiga akiuga ati county ihuthirite 67.47 billion kuma hiri iria imenyeretwo muno 54.82
ta mwaka muthiru iria cia huthikite na korwo ndathi karatathi kana namba mugwanja na muthi ngenie tondu twina inyui karatathi kana namba mugwanja ni karatiro horo yi spending kuratuika horo yi thabari ati mamutira ahuruka kana cia guko na ni gwethete muno ikiria muraga na kiambura mwaga menya tondu ndirona aka hau ndi ariganirwo ni kumwikira no kuratuika ni kurahuthika mbeca nyingi muno makiria kuria thikari cia matura mbeca irahuthirwo na ngendo cia guku bururi na nja wa bururi yani ti maundu ma development niki kirathi na mbere na allowance cioro na cio ri ni murathondekwo wega nikio ngugite ngwicirite kaundu maina hau hakuga allowances ni turathondekwo ri ni nguregana naho tondu njuge rimwe ithuĩ ta MCAs ni tukoranaga na bara nyingi muno tondu tariu haha ni urona ni MCAs marero ni mara travel ke senators mata travelagi ke MPs mata travelagi maina ngwenda kuga atiriri thirikari irutaga wira na mitaratara ni ndita MCA ndingithie njuge ni ndĩrenda guthie thabari na ndihirwo mbeca ciothe cia thirikari kindu kia mbere ciambagia na budget igathondekwo ikahetũkio twahetũkia budget riu ri woka ni gutumira budget ri kwi office twitaga controller of budget na ikoragwo even at the county level ati tuge thirikari ya Kiambu members of county assembly ni mekwenda gutuma thabari ya handu fulani ri no ngina ihetũkio ni controller of budget na ne guthi aige na ne kuga aca mutigwika atia mutiguthie tondu mutingi thie thabari kindu kia mbere mutari na mbeca mu budgetete cia wira uriku cia wira ucio ongikorwo gutuma thabari kwa MCAs ni kururi kindu kiu tungikiheragia budget-ini na njugi atiriri maina kuruta wira kwa assembly ri ona national government ri turutaga through committees wira uria muingi tondu mawira ni maingi maina na mathaa maria tungihota guikara bunge tuhinyie me mothe ri ni manini so bunge turutaga wira tugitumira committees citu tarau nini ni chairman wa committee ya barabara Kiambu hena ungi wi committee-ini ya mai ta mweshimiwa kuria uguo Murang'a so nie gatumwo ni waheshimiwa wenzangu thie hinyie maundu ma bara ungi gutumwo ni waheshimiwa wenzake ahinyie maundu ma ugima wa mwiri so ni ugukora thiini wa committee icio ri ni murabatara maundu maingi muno megi uhoro wa gukorwo mugithie training uhoro wa gukorwo mugithie workshops uhoro wa gukorwo mugithie benchmarking na hau niho gukorwo kiona ati ni murakorwo mugitumira mbeca no gwenda kuga wira wa mamaina tariu guku gwitu Kiambu ona gutire thabari ona emwe wigwite twatuma ya nja wa bururi ithuĩ okorwo ni guthie tuthiaga within guku locally na ona okorwo ni guthie ku tugathie nja wa bururi tugathie within the budget iria kindu kia mbere ihetũkĩtio na maina reke njuge county assemblies ri na county government ri ona tugithondeka budget itu ri tugaidagwo ni ceilings ciho cikoragwo ciĩkĩrĩtwo umuthi uyu tutingiuga ati mbeca ciothe cia Kiambu cigwikirwo foreign tondu hena watho wi ho ugite mutingikiria githimi kiriku githimi giki finally maina ri no nyende controller of budget ona akiakorwo very careful na indo iria irandikwo ngathĩti-inĩ tondu county ici itiganaine taru Murang'a no igwa ni 35 Kiambu twi 60 andu aria mathuritwo wacoka wongerera aria manominatetwo 26 Kiambu twina MCAs 86 ugukora ni nuthu hihi ya Murang'a so riria woka waiga Kiambu ni ya travel muno ri ni wekira factors ta the size of the county tondu ongikorwo tukiria ingiri no guo kigina gia go travel gwikorwo giki ingi but in the real sense twage gukorwo tukiuria atiriri o MCA kana o mujumbe ri ahetwo mbeca cigana cia go travel iria wa Murang'a ahetwo ri nicio njagi gukorwo njikite atia jihetwo no kugo tukiuga ati county fulani taru ndungiringithania na Ikuru na hihi ta Garissa na kuria uguo these are big counties taru ni ukuona mundu akiuga Nairobi ni ma travel muno kiuria kia mbere twagwo kuyuria atiriri Nairobi ri county igana atia ina MCs maigana atia budget yawe hana atia koguo maina in fact okoro he mundu muhinyiririe ni MCA tondu Naivasha ri oho iri anyu yakiria
Naivasha iri ho ithuĩ Kiambu maũndũ maitũ mothe tũmathiagĩra harĩa headquarter Naivasha itũ twamirehire gũkũ Kiambu nĩ ũrafeel kana nĩ onaga ta mũra overspend thĩinĩ nĩ tondũ tũĩ ta rĩu o tondũ tũkugĩte nyuma gũkorwo mũgĩteithĩrĩria mũingĩ mũno nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũtũkuhĩrĩirie mũno na nĩ tũĩ kwanyu actually tũngĩenda gũka rũcinĩ nĩ tũgũka na tũringaringe nĩ ona ta mũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria na allowances na ũhoro wĩgiĩ gũ travel maybe tukaga development yo nene aca ni ngiuga atiriri oto mwishi mwatarithia gutire kindu gitakoragwo thiini wa budget na ona bururi witu wa Kenya mheshimiwa Ndindi no ni chairman wa budget na budget icio ciothe gutire kindu kingihuthiko wa thiini wa bururi na thiini wa county githare thiini wa wa budget na control of budget niyo savings kana he kiwango kiria mutangikiria no cio ni wathugite uguo nake akendeka kone wandikite maundu macandikite hau ri ona kenya arecutha mweno yarehura na njira imwe kana iri ingi tondu riri niwe wa purufaga niwe heanaga riki go ahead angia mutiguthie ni mwakiria haha gutikorwo mungithie tondu watho ni mwitikirite kuga guo na tambe tugia atiriri thiini wa budget ciothe thiini wa county assembly na itu ya Murang'a ri ni gukoragwo na mbeca ciugithe cia development ono ngika atia eyo ndungihutia uguo niguo watho kigena kia development ono na rari uhoro wa kuria pending bills ona cio kuri mbeca cigitwo cia gwika maundu macio no ncoke twambe twiciria atiriri travel history uhoro wacio ri ni hekiru kwa uhoro wa roko travel ni ndiuma haha ndi chairman wa maithini wa county ya Murang'a mwenzangu MCA ni chairman wa mabarabara ni ari uka Murang'a na kamite yake nigetha athome oni atiriri Murang'a mabarabara mahiana atia tungi improve atia tondu Murang'a maniko maumite ri na mona go chairman wa mai Murang'a ri amathondekete kuhiana atia iyo niyo twitaga uhoro wa roko travel na no nginya nigetha athia teithie Wanjiko wako Kiambu guku Thika ri kana teithie Wanjiko wako gitu Murang'a ri no nginya ngire ka ugi kuma Naivasha ngire ka ugi kuma Naikuru ngire ka ugi kuma Kiambu na kuria kungi nigetha kaugi kau ndakanyita na kana ndina kuri gathondeka gathani kanene ngahota kuihurira andu akwa tukiuhoro wa foreign travel nacio haha ri ni no gume njugi atiriri maundu mangi makomare maheni makomare maheni tondu mariri bwana Maina twi haha tuona twiragwo MP mathiete foreign travel cigana kaya cio ti athure ta ithui maseneta ti athure ta ithui umene ti athure ta ithui CS ti athure mati appointed to nao ni tutige korwo MCA na governor budget tu ciuma kura kuma national government igaitwo treasury ati ici nicio mugwika u ririkana ri mbeca icio ri no cio tugaite ingithiete na nja ngiamba kumea basari gwakwa ti heane ndakora ta ithiku ithatu koretwo ngiana basari kura gwitu gitugi ndirathia thukuru gwa thukuru riu ngwamba kuthie na nja kana ngwamba guteithia Wanjiko na cia tocia ni igura ingiria kirathi njoke nyambirie guthie ndirathi na kunya njitambite ku ngenda kugatiriri foreign travel ti njuru tondu mundu athiaga nigetha thi gwikenia wathi kugira kaugi gekuria urehe ki na gutithiagwo togo mweci muga ti andu the mathiaga acha ringi ni andu atatu maguthie bunge itu ya Murang'a ina bunge 46 kinya nominated andu acio 46 ri tajira hothe ni wa matwara America tukihuthira budget yothe ya Murang'a igithire riu haha ni atiriri ni we chairman kana mundu mwa finance were wa barabara kuria kungi mathi maturate ni ndathoma barabara ihia matinathi guthoma kiao marika aca moka mathome maturehere tunegere governor nigatumia tuku implement undu ucio thina matura maitu hatiri horo akomisi bese na nikige mathi thiku cigana ringi mathi thiku ithatu thiku inya thiku ithano na tiothe tare gwitu no ko maika muno magigathi akwo ni guthi tura ndonu no ndu ni atiriri kiria kio ni atiriri horo wa foreign travel togo president yareka agithie na njari ni guthi kuiguithia mabururi maria manjatiriri ni tukona kahwa gaitu ithui ni tukona macani maitu no mutugurire ni twina anake mathomete madagitari no mutwandikire riu wira witu ni ucio
ni guteithia wanje koto kuga ati hekura ni guthie kuga atiriri hara na kiganda kirathondeka iratu kuria China no nyandikire na ke 50 ucio niguo wira wa president na niguo wira witu nigetha twitu couple present andu aitu go kundu guothe nagio ndenda twikiria twanekire na ndagika ta igiri uguo ithatu na no tore kumenya ni challenges iriku muno tariwe ukure Kameme uracemania nacio hindi uratungatira andu kana irio urungiuga ici ni cingitagira hinya muno naguo Maina ngwenda gugucokia hau thutha hanini katiba ya 2010 igithondekwo athondeki a katiba ma envisionaga kurehe resources hakuhe na mwananchi devolution, that is devolution. We devolve functions and devolve resources. Turute mahinya kuri iguru gwe president na executive yake tugaire mamwe county government na executive mahitia maria manene muno twekire Maina tutia devolve resources fully Maina digo kuhenia MCA otogo gutwirite marokaga gwitu haria gate ni rucini MCA mamuonaga o muthenya tondu tugikaraga kuria matura-ini Maina wira wama na tungiahotire gukorwo ni twa devolve resources fully at the ward level ona ndungiguaga kiuria kigie uhoro wa kuruta wira matura-ini Maina reke ngwire barabara igithuka MC atumagira bara iyo tondu ikaraga thiini wa ward iriku ward iyo Maina gukirwarwo gugikuo gukigio hiki maundu mau mothe either ni social kana ni ma development makoragwo makihutia MCAs challenge ya mbere ria tukoragwo na thiini wa wira witu twaheirwo mawira no tutiaheirwo resources ya kuruta wira ucio na nikio rimwe igwa andu makiuga ati MCAs maumaga governor thutha we don't have an option tondu governor no wina resources taru ni ingienda kindu Kameno tha icio na ingienda gwikira tawa umwe ndingihota gwikira tondu ndire na resources cia gwikatia cia gwikira no ngina date warehe executive na niguo request yakwa ikoro yako ono so challenge ya mbere ni gukorwo wira wiho no resources ya kuruta wira ucio itiriho okay turiro hau uguo ri ogidfed ECD atia gukorwo cirungu rwa thirikari cia county tondu ni kuri na discussion ni kuri tugithie na mbere ati thukuru ici ni ithie tucoke national ni cio ni TSC ati kora twika ihuthagirwo kiuteti na gwitongia thiini wa county government Maina reke tugatwikaga andu akwira nama mawira maria mothe county irutaga makoragwo me thiini wa katiba wa Kenya ugiririkana devolution thirikari cia matura cioka ciagairwo mawira na ikigairwo ki mbeca and it is true wira wa county government ukoragwo within wa githomo ni ECDs na vocational training colleges iria twitaga polytechnics mau ni mo mawira maitu githomo ni ndungi ngora ngiaka kirathi gia form 1 kana kirathi gia start 5k ni ukungora ngiruta wira wake wa nathari koguo mundu kurugama kuga ati arenda ECD ithie thiini wa national government ucio ni mundu no turarigwo ni aramenya uria araiga tondu okorwo ni urenda gutunya thirikari cia matura wira we have to revisit the constitution na ti ati ni kuremwo turemetwo Maina tara ngukuhe muhano mwega guku gwitu Kiambu governor Kimani wa Matangi ni governor wina maono mega muno ithuĩ guku Kiambu ni tutwite itua gutiri thukuru wa nathari utegwakwo so far ni twakite irathi 132 na ngiaria tagwa kwa Kameno kirathi kia mbere kuma riria devolution ya yokire nini ndirakire thukuru ugwitwo haria Barracks Primary uria Makongeni Kisii twarikia hau turaikuruka Kiganjo Primary Maina na reke njuge kurakoretwo kwina kurianagwa ECDs na irathi icingi ugakora atiriri ciana cia nathari na no kiona ni twana turaingira kirathi ri tutire na handu hega ha guthomera kana kau na nona ni kana kanini gatiwe kwaria ona kumira ni hingo karathomithio gacoke gatukane na ciana cia 8 na 7 kana kau thironege kuhinyirira so guku Kiambu turaka ECD center ye kado na primary school tugaka kirathi gia PP1 kirathi gia PP2 tugakira mwalimu office na ciana icio tugaciakira cioro so kuga tutunye ECD county ucio ni undu utangihotekeka for now tondu no ngina tugicoke katiba tugitunye ECD wira ucio na tweherie mbeca iriku no nie ni njui cie moko-ine ma county hau niho ciagirire
Thank you. Nwega nitugucokerera na muhocio muhesh tobe twikiria hanini. Na nigetha twambe tukimurike ndumiriri ciaku irathi na mbere na kwarana na ithuĩ kwĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Ndĩrona no nĩagĩthagathaga nigetha akorwo akĩingĩra ndagĩka itarĩ kũraihu mena DJ Janto na twoka nĩ mbeca ngũka nacio 137171 andĩka ndemwa K 99 nigetha njokererie na mbeca nĩ 137171 account ni mwandike ndemwa K 99 ciringi nĩ ngiri igana rĩmwe kana ngiri magana matatũ. Twambe twĩkĩrie nĩ ndĩroka ndũkabacĩre Kameme TV. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial *423# or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Ni ukoretwo ugicariria mwana waku college ndugathinike ringi mwandikithie Span Institute of Technology college ya kiriu iria ĩ mwena wa Murang'a County o hau Keno Town. Guku Span Institute of Technology mwana athomithagio akaheo technological skills akoima ari njorwa ya kothi iria arathomera ukawiyandikithie riu January intakes irathie na mbere uthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty, driving na ingĩ nyingĩ. Arutani ni qualified kuhetukira KTTC igeranio ni Shanek macerere Keno Town hakuhi na Golden Palm Hotel kana uhure thimu 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Aria moiri turia ku Jehova niwe marihokaga ni tondu we ndutiganagĩria othe aria makumathaga. Nitanagira na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhũrania kũmatha Ngai. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo tigĩkuo. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya gatho cimwe thengio muno makiria ni kwifarita furahi ndi muthenya wa umothe na ni weekend turakiambiriria na nikio ndirakwira no nginya ugithagathage wethe twarava ni tondu ndagika nini kuma riu tugukorwo tukaingira thiini wa muthiki rwimbo na no wigitie DJ Janto rwimbo ruria ukwenda gukorwo ugigithakira togo DJ Jant na ngwiraga ngumo ndaigana mwena na ndiyo kana thita ni aronekanĩirwo no tukire mwaka mweru hathi na thina aya ndina mbeca ciringi ngiri magana matatũ na ngiri igana rĩmwe na bonus ya ngiri 10
njira nä hå thå må no makä ria nä kå hä tå kä ra paybill ya 137171 na account name wandä mwakei 29 na nä getha å korwo kä hotanä tha 3,300 kana bonus ya 10,000 nä paybill ya 137171 na account name wandä mwakei 29 å korwo ina kanya ga kwä hotanä tha 3,300 kana bonus ya 10,000 ndira kumbo kuririkania horo wigie Span Institute of Technology ni tondu njira ĩrĩa ũngĩgarũrĩra mwana nayo mũtũrĩre wake ni kũmũnengereria kothi egwĩkũria nayo mũtũrĩre na Span Institute of Technology ni college ya kĩrĩu ĩkũrĩa mwena wa Murang'a County harĩa Keno kũng'ethanĩra na Golden Palm Hotel. Mwana ndarathomithio ro kũhĩtũka tu aca araheo technical skills akauma arĩ njorua. Mena kothi itiganĩte ta business, engineering, accounting, fashion and design, mena kothi cia moko ta gucinirira horo wigie ona uthondeki wa maĩ, horo wigie mechanical, horo wigie kothi ya gutuma nguo araniria nao tondu arutani othe arutani yao ni qualified rungu rwa igeranio cia NEC na intake ni rathie na mbere. Mena hostel cia anake na iretu gwa gukoma tithina ndugakige mwana mucie hindi ingi reke athie kuria gwa Span Institute na kothi ya kinyia miaka 3 akaheo driving hatari marihi. Maririe kutukana namba cio cia thimu ni 0708 734 848 0708 734 848 kana www.spaninstitute.ac.ke kana umakore kuria Keno town haria hakuhi na Golden Palm Hotel. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Andirie nao na nigetha ukorwo ukiri na githomo kiria kirabatarania. Mheshimiwa Wairago tugiuka kuinikiriria ndeka ta cigana no uguo no ta cia guteretanga tukwenda kumenya murenda gwika no uhoro wigie mathomo ma ECD ni urona ta he kihoto tukorwo tukigayania kana tumacokie oguo tutwari na mheshimiwa ni tondu ni discussion ikoretwo igithii na mbere na kuratuika gaka ni kanya karahuthirwo kandu gwithondekera mbeca na ati mutingihota kuramata ECDs uria kwagirire ta iri kuria thini wa national government ucia kiri uguruki no ndewete uguo tondu riri kai katiba yugite atia uguo mheshimiwa wakuga atiriri thirikari no ni devolved county government na ndukerwa atiriri thini wa county ri kira turamataka ithuiri ni uhoro wigi mathibitari gima mwiri cie mwana wa county government ECD na tharisi center icio na ma polytechnics ta kwa here gwetwo mutito icio ciothe ni citu na njoke njugi atiriri ni matige kuigua oru aria mena horo tocio utari mwega tono magitire wanjiko wa Kenya ngima tugithi referendum tugicenjia modo ma county government takatukinye county government tukwene national government iriki totari guguo ri ni hinya muno oto mheshimiwa uga ithwe tukomaga kuria gwitu matura-ini ugo kana thare ni uko ni uramenya ni gaka mau ni ka Njoroge o ni uko ni kanyina wangania ni ukuhota gukoya ona tumwe wamo ni tukuwaga tukamaingiria cukuru magathome tini mutu waga ko makuwa ni makuwaga na riu taru gwitu giwa horo wa Murang'a ri ECD ni irateithia na githomo kinya gekirwo muno tondu mwana uyu ri taru gwitu Murang'a ECD ciothe nathari ciothe tuciaga ucuru mwana wothe wa nathari na riu tari gwakwa gitugi ya gitugi ni njakite nathari ithathatu already iria njakite na ni ndakainge ithano uguo ni mwaka ndaka 10 na cigana na emwe kaida ka mwaka omwe nathari 10 na ki taroragwo ni atiriri twina wadi 35 tanengera MCA o nathari 10 twakite wadi cigana thini wa Murang'a thuruka ngata nathari 350 ciana ciothe cia Murang'a nathari inyuagwo curu ona thaa ici no maranyua thaa ici ni tureci horo feeding program o ithui ucoke utwire atiriri tutiguthondeka ciana ici thirikari nĩ gĩkauma kũrĩa igũrũ MP nigetha amenye mwana ũcio hara gĩtugĩ primary kana nĩ arĩte kana nyuire agũtĩkia mĩaka mĩingĩ mũno no niĩ nĩ ngũhota kwĩtũkĩra gavana tondũ nĩ maitho ma gavana harĩa nĩ ngũhota kũmenya kana mwana ũcio nĩ anyuĩra ũcũrũ kana no coke ririkania atĩrĩrĩ hĩndĩ tũkwe twana ti andũ othe maumĩte kũndũ kwĩna indo kũrĩ mwana ũkaga cukuru nigetha anyue gacũrũ karĩkũ ũguo tũkatika advantage ĩyo kũrĩ mwana ũkaga cukuru nigetha tu tuone ona kwĩna gaciringi kwĩna kũndũ ndũĩ mĩciĩ itũ
na newe toithie tuthia tuturamatũra twina mwecimwa kundu kugikwa nyumba cia andũ na nyumba na kuna rũkũngũ rũingĩ mũno no mwana ũcio oka harĩa aikarire gatĩke gaka plastic kana ka mbaũ acoke anyue gacũrũ acoke ere kamucere acoke nenge tũnyamũ twa gucora ku metha-inĩ mwana ũcio nĩ akwenda gĩthomo na mwana ũcio nĩ agatuĩka MCA rũciũ ũguo niĩ tũtingĩrũgama tuge atĩrĩrĩ atĩ gĩthomo kĩa ECD kĩa natharĩ no kĩrutwo thĩinĩ wa county gĩcoke wa national government hau aca no na magĩkĩo nĩ magwĩka guo rĩ nĩ magĩthe gĩkinya polytechnics tondũ polytechnic nacio rĩ ta rĩu mũthenya wa Monday tuna kĩbukuru gĩtagwo Dream Hub twahingũraga twalaunchaga kothi ingĩ njerũ thĩinĩ wa Mũtitũ polytechnic nigetha ciana na tukawĩrĩria ciana nyingĩ ciũke ithome kothi kũu cia moko tondũ ũguo nĩguo gavana witũ arenda na ithuĩ MC tũgacira MCA wothe wa Mũrang'a tucirĩte ũguo ma polytechnic maitũ no nginya tũmokerie na ciana citũ ciana ciothe ithiaga university ciothe mathiaga maumaga form 4 na ciothe marĩkagia ũnjĩre atĩrĩrĩ haha na tucire mwana wa mũirĩtu nĩ handĩ nyagĩenda form 1 kana form 2 form 3 nĩ agũconoka gũcoka kĩrathi kĩu ararĩ mwana ũcio kũmwĩra ikara gũndũ gũthoma mwana ũcio rĩngĩ nĩ ũkũmuoya ũmũtware polytechnic athome kothi ya hair dressing athome wĩra ya plumbing mwana ũcio ndwamũthondeka mũtũrĩre wake ithuĩ ndwamũthondeka toko mĩnine ũgĩ yothe rĩ ĩkontrol kuma kũrĩa igũrũ maũndũ nĩ mathũkana ũguo ni ta rĩu ngĩrĩkĩrĩria kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Mũrang'a nĩ ndĩrarĩ na motion ndĩrarĩ naguo motion wa ECD na ndĩra request governor through the county assembly ya Mũrang'a na motion ũrahĩtũka ndĩraugaga ECD ciothe rĩ nĩ tuonge arutani a ECD arutani a natharĩ nĩ mongererwo mĩcara bwana Maina gĩthomo kĩu wĩnakĩo nĩgetha ũrũgũme ha ũrũgũmĩte wambĩrĩrie natharĩ mwarimũ wa kũgiragia kĩmira ũcio na bata mũno tiga na professor tondũ professor nĩ gatuĩke professor ambĩrĩrie harĩa ECD natharĩ rĩu nĩ tũrakĩra governor atĩrĩrĩ through Mũrang'a county government nĩ tũkwenda tuongererwo mbeca nigetha mũrutani handũ akoyo 15,000 rĩ nĩ aheo na kono kĩbaũ kana kĩbaũ na 5 rĩ nigetha mũtumia ũcio na mũthuri ũcio na mũirĩtu agĩe na motisha ahote gũthomithia twana tũtũ twitũ ũmenye wende gweta gũthomithia gaku we wakagĩa rĩ wakarĩa mĩaka 3 rĩ uneaga mwarimũ agathomithie gatiũĩ kwandĩka na kauma hau kakĩmenya kwandĩka nyaka rĩtwa rĩako ũguo mwarimũ ũcio aheo ũguo ECD nĩ tigwo harĩ ithuĩ county assembly county government tũhote kũramata ciana citũ thank you mahinda makwa nĩ mainĩkĩria ndĩna ndagĩka 2 ndĩratũgana ĩmwe na nĩ ngwendaga tũhutie gũkũ kwanyu mũrahe andũ tũcui tũrakua tũtũ tũratuĩka nĩ tũrwaru na tũmenye nĩ mũtaratara ũrĩkũ mũgũkĩenda wa kũgarũrĩra maybe mũtũrĩre wa ikari ya Kiambu tondũ tũraigua ambunge aingĩ makiuga ũhoro wĩgiĩ tũcui tũu mũno tũcui nĩ hũnjĩte nĩ tũkinyĩire gũkũ na tondũ na ndagĩka ĩmwe rĩ nĩ atĩa mũrenda gũkorwo mũgĩka maybe a different from ũrĩa mũkoretwo mũgĩka Maina ngwambĩte ngaiga tũngira na marĩ andũ mahota kũmenya ũtheri ũrĩa ũhana na ngwenda njuge maũndũ nĩ maingĩ ingiuga mathaa makanyiha Maina thĩna ũyũ wothe ũraima gũkorwo kwĩna andũ matarahe wĩra wa county government gĩtĩo Maina mawĩra maitũ county government nĩ gĩthomo ECD na polytechnics tuoka wĩra wa agriculture nĩ wĩra witũ tuoka wĩra wa cooperatives nĩ wĩra witũ tuoka wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩra witũ Maina kĩndũ kĩa mbere thirikari ya ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi kũheana tũcui na nĩ tũkwambia kũheana ngina tũkũrwe hatirĩ hĩtia twĩkĩte tondũ nĩ wĩra witũ tũraruta Maina reke ngũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta MCA nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ wa mbere kuga tũcui ti twega tondũ niĩ ndĩ na mũtaratara ũcio ũraheanwo no mũndũ ũtarĩ ngina thĩinĩ wa structure ya county government akiuga tũraheana tũcui tũrakua ũcio nĩ mũndũ ona ndĩrarigwo araria ũhoro ũrĩkũ Maina njuge atĩrĩrĩ o toguo mheshimiwa aiga ũhoro wa ECD ũcio nĩ wĩra witũ tarĩu gũkũ gwitũ Kiambu twĩna feeding program ya ciana cia ECD mwana wothe wa natharĩ every Monday to Friday gĩkombe gĩa ũcũrũ thikũ 3 wiki itumbĩ every Thursday bagiti ya iria Maina tũngĩũrania atĩrĩrĩ aya maraiga tũcui-inĩ tũru rĩ maheanĩte kĩ Maina na reke ngwĩre thirikari ya bottom up
ni uguo tureka ukahe mundu gacui thindo igwa ni turahe ciana matumbi nguku ithirekie atware matumbi ma thukuru aheo kanyamu ni turenda kuguithia bei ya mutu uguo tureka twita county government ya Kiambu ukahe mundu mbembe ukamuhe fertilizer athia karime imwana ni turenda gucieheria kuri uguo huguru-ini cia bara tukamahe wira tuka empower polytechnics cito na tugacoka tukamahe indo ta carbon making machines koguo Maina nguga atiriri in a very simple language inegene riri uraigua rikigwetwo Kiambu ri ritiraimana na andu aria me thiini wa county ya Kiambu taru muci umenyagwo ni uri uraire ni ndi county ya Kiambu so ungikorwo hena mahitia ni nije guko ndu wa mbere kugiriria no ti mundu tindaga Nairobi arario horo wa county Maina na in a very nutshell jitikiria tu njugi atiriri tondu andu akameno no marakare muno ingiaga kumera tu maundu twiri tutatuguo twikite twita county government ya Kiambu Maina no wega ngwete atiriri ithui twita thirikari ya county ungithi handu hetagwo Makongeni ni twakite a modern bus park na niyo bus park ya mbere turakire Kiambu wathi handu hetagwo Barracks Primary Maina ni twakite kirathi kia ECD a modern ECD woka ha Makongeni dispensary thibitari ucio ni tura upgrade twike facelift na twike maternity kuguo wathi mwena wa Kiganjo Maina ni turaka the level 3 hospital na Kiambu Maina as we speak now twina thibitari 13 cia level 3 cirathi na mbere gwakwo thibitari iria ciothe cia restored project ta Thogoto ni twambitie guciakana ni kurikia turarikia tuoko horo wa mabarabara Maina na matawa twina mubango wa gusoralize matawa maitu mothe koguo Maina wira ni muingi turarutira andu a Kiambu na nguga atiriri watu wafanye kazi yao mundu tira haya thank you muno wakia ni gwetariga na tukeri ruhorogie maundu maria ubangitha gukorwo giika tondu mainda mitu mainikiriria mweshima waira gwetu ndagika imwe nigetha tondu tu mathame neguo thank you na njoke je andu agitue ni thank you ni guthikiriria ira twathia tukiheana basari na iyo mathukuru gutie monita na he basari hakuhe mwana wothe wa pride twina milioni 2 ndiraheine mbeca icio ciothe na njoke njuge ati andu agituge ni twambiria gwaka ICD ya kuria Gikoe Wambwe Kirimiga Muirine na Githendo na twaka bara ni twaka thibitari ya kuria Mihuti thibitari ya Mihuti na kuria Matuto ni rarikia na njoke njuge ati andu agituge rekei tunyitanirire tuthomithie ciana citu no muthi ndathi gucemania na cifo ngao na assistant chiefs twacemania na muthi gatucira maundu magituge oguo ithu turagitura matura-ini ona tiga ni unjitire njuke guku nyumire gituge ni kwenda gucoka nigetha riu iri na ithu tikaraga ithu tuikara matura-ini ngai withu turathime na arathime andu agituge na murime ukumia asante thank you no wega muno makia na tucokagie ngatho hendia muguka na nigetha tukaraniria tumenya twandeka ciana cigana no ni aturu twari andu akuria Kameno ni kuria theka kuria gituge kuria Kameno wodi nene muno makiria kuria ringi ndoro ringi migaire ya mbeca ni tondu no nginya turege kinya hau thegio muno makiria DJ Giant haha chonjo muno makiria na selection request iria wina cio nake non season ndramona haha akienda kuingirana nigetha atwambiririe kana atutongori horo ingi kivarita na uria tungikania na ongoririkania ati non season uri wina kiondo giothe kia mbeca ni ciakwa ni ciainama na niguo tukira M-Pesa paybill number 137171 adekade mwakei mirongo ni kenda na kenda wihotanire ngiri magana matatu ngiri igana rimwe kana bonus ya ngiri 10 137171 adekade mwakei mirongo ni kenda na kenda waya ukorwo niwe muhotani wa ngiri magana matatu kana ngiri igana rimwe nyambe negererie non season mwaro ngwiraga kimenyo mwenda turaga nogie na weekend njega ya kirathimo ngaija Kwako unipa uzima, nakupa